Maya nĩ matigari ma ing'ang'i makĩria ma 5,000 thutha wa kũhũa kwa iria rĩa Kamnarok na gũtũma imwe cia ing'ang'i gũthamĩra kũrĩa gũtigarĩte tũmaĩ, gũkũ ingĩ citanyihĩire 200 igĩkua kumana na ng'aragu na nyota. Kũhũa kwa iria rĩrĩ rĩrĩa rĩ kaunti-inĩ ya Baringo gũtigĩte kĩgirĩko kĩnene kũrĩ aikari na nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Kamnarok amu maracũngĩrĩrwo kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ. Tuko sasa tunahangaika kabisa, hakuna maji, hakuna nini. Sasa ni kutravel karibu kilomita 10 kutafuta maji ya kunywa, maji ya matumizi ya nyumbani, maji ya kunywa na wanyama. Mifugo imeathirika kabisa. Iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kuma mwaka wa 1983 makĩgenera kuona ing'ang'i cia rangi mwerũ, njogu na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Hii lake ilikuwa the second largest in population of crocodiles in East Africa. So until now hatujui kama tutaweza pata mamba tena wengi kama vile walikuwa. Aikari morĩtie thirikari kũiriga iria rĩrĩ mbere ya mbura yurĩte kuona mĩhang'o ya mũingĩ ya kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ nĩ igũthũkangia ona mũno makĩria. Tungeomba wakuje kwanza wafunge huko outlet, waunde barrier kidogo, wafunge kubwa ili wapate ikinyesha maji ina retain inabaki hapa, so lake itarudi. Maisha bila Kamnarok hakuna maisha. Mkaaji ya Kamnarok huwa maisha yake ni lake Kamnarok, kwa sababu unaona saa hii ng'ombe vile iko hapa ndio imeokoa kila kitu. Hata kama maji hakuna, ng'ombe na mbuzi wanakuja kuchukua kidogo kidogo hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩri wa Wanjohi.